Timotheo wa mbere 1:5-7 kuga ati ndweke tuthome mihario o menini. 1 Timothy chapter 1 verse 5-7 ati no riri muoroto wa uhoro uria utaranagwo naguo ni riri ni gutuma wendani wonekage o uria umanite na ngoro theru na thamiri njega ona witikio tari no hinga. Maundu macio ri kuri andu amwe mahitanitie namo makerekera ndereti cia tuhu magakienda gutuika arutania watho ona matoi gitumi kia mohoro maria maheanaga ona kana gitumi kia maundu maria maragia magwatirie. Ino waigua kiri urabatara gukorwo kiri nakio thamiri yaku ri nyingi ni ciakuire yaku iri muoyo niragucirithia igakuria muthiki waku wiha we thiini wa wendani uturerwo twendane naguo tondu we gwatia witikio ri witikio cio waku ri umanite na ki no hinga kana ni na ngoro theru wetikia Ngai utari undu ungi wicagurire gukorwo gika no ti uhinga nigetha ukahuthagira kamuhari haha ukahitukira uhoro-ini wa Ngai haria ugeka giko kihana ta gikia ngogo gigia kwa Ngai haria ugetha tu uguciriria andu wigune we mwene ngoro-ini yaku ri ucio ti uhinga winaguo. We ni urenda utuike ni wongiaria we ni wongihota gukorwo gikiria ri angi we ni wongihota gukorwo gika tu guti mundu ungi ungihota gukorwo gika wina mathamiri yaku ni theru riri ureka uguo Ngai akiumbire andu angi thi aki tondu we wi wiko kiri muiganu. Hihi Ngai aheire andu meciria niki tondu we wi wika kiri ni wonaga ta wiiganitie na ni wonaga ndurabatara mundu ucio ungi. Hihi we wonaga tari we mwara muno thiini wa thi no ri tondu ukiri mwara muno ri andu angi mahetwo wicirio wake tondu we wiki ukiri mwara ni wiganite gukorwo ugikira matathi we wika ri andu angi othe makiri aki ndwe uragie kama maundu macio imanite na thamiri njega ngoro yaku ni njega uthamiri neno yaku ri witikio winaguo ri ni mwothe witikio wa makana wiyirwo ni uhinga wiyuragie ciuria icio na mbere ya wikite undu ungi muthenya wa muthi mbere ya uninanite wanjiriirie na kurumana ugikaga maundu maria mangi mothe wiyurie muthingi waku ri uhanditwo kiini Shesheni hakuhe nawe.